Akĩaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma Samuel Mũthungu Kamuhia mwena wa Hĩrĩga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte mbara ya kũhũrana na arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi nĩ kũgĩa na maciaro. Kĩega kiumaga kĩ mũgĩkũyũ akauga mwendi ũthaka ndekaga atĩa. Rekei tũkirĩrĩrie thikũ nini. Andũ aya matũhinyĩrĩirie mĩaka 30. Kaĩ tũngĩhinyĩrĩrĩka mĩeri 3 tũngĩkua? Angĩkorwo tũtikuĩte mĩaka 30 no tũkuĩre mĩeri 3. Tũkirie kũhota. Gachagua orĩtie arĩmi kũgĩa na wetereri na kwaga gũkua ngoro ona kwagĩa na moritũ, amu thirikari ndĩkũgũagũa muoroto-inĩ wayo wa gũkwamũra arĩmi kuma mũtondo-inĩ wa kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ, no thigino yao ĩkorĩra mĩhuko-inĩ ya arĩa augĩte nĩ gĩkundi kĩnini kĩa andũ. Rĩrĩa andũ mekimĩtie ki gũkirie gwĩka atĩa, twĩ hakuhĩ kũhotana na andũ acio tũtikamanengere kahũa. Nĩ tũgũcaria andũ na nĩ njarĩtie andũ kuma China, kuma Colombia, kuma America, kuma Jeremani, moke magũre direct mbũrũka ici ciahuta gatagatĩ. Mũmbunge Rahab Mukami na Eric Wamumbi maugĩte marĩ na mwĩhoko arĩmi nĩ mekuona umithio na mogarũrũku marĩa maratongorio nĩ mũnini wa President. Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa ndĩraiguire ũkiuga makatera nĩ mathũkĩte mũno, niĩ nĩ njũĩ angĩkorwo gĩtĩ kĩa Deputy President nĩ twaheirwo ona makatero nĩ tũkũmaruta nĩgetha andũ arĩmi a kahũa magĩkĩe na mbeca ciao. Rĩu hinya waku wothe ũroreirie kahũa-inĩ na ũrauga ũkũhũrana na cartels arĩa marĩaga thithino ya mũrĩmi wa kahũa, ũtigĩrĩre nĩ wameheria, na ũratwĩra ithuĩ tũmĩrĩrie mateke nawe ũmie hĩa. Nĩ tũgwĩka ũguo? Omie anyitie hĩa na ithuĩ tũmĩrĩrie mateke. Enda kuga athuri na atumia a itũra rĩrĩ mena kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ mũtũrĩre wao rĩu nĩ hingo ũkũgarũrũka. Na kahũa nĩ karĩhaga. Niĩ ndĩmwĩre nĩ kahũa nĩ karĩhaga, koguo ngũrio na gũkũ mekĩrĩre kahũa nĩ karĩhaga. Tiga ndereti ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa, atongoria a Nyĩrĩ nĩ marikĩte ndereti-inĩ ya ũgai wa icigo cia ũmbunge, makĩũria mũnini wa President ndakareke gĩcigo ona kĩmwe kĩa Nyĩrĩ kĩninwo. Joy, Your Excellency, wĩ hau constituency citũ itigũthira na kĩeni nakĩo nĩ gĩkũgaywo. Tũrakũria na gĩtĩo our Deputy President gũtikagĩe na constituency oro na ĩmwe protected ĩngĩtuĩka ya gũthiĩ. Na nĩ tũĩ atĩ wa mbere kũrĩa kĩeni nĩ tũkũririkana rĩrĩa President erĩgĩte gũka, no augire atĩ nĩ ũkũhoya ihoya ũkagĩa na an extra constituency nĩgetha resources ciatuĩka cia gũka andũ aitũ makahota gũkinyĩrwo nĩcio ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.